Nĩ muthenya ũngĩ mũnene twarathimirwo nĩ nyene gũkũ nĩ gwakũrana nyambe ngũnyite ũgeni na tũrathikĩrĩria magathĩti muthenya wa ũmũthĩ tũgĩthomerwo nĩ Uncle John wa Hianyũ kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Ririkana mũico-inĩ nĩ gũkũrehera maumĩrĩra ma mathako marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Ngeretha ma EPL o hamwe na gũkũ Africa mwena wa Morocco ma AFCON. Twambe tũthikĩrĩrie magathĩti ndagĩka ĩno, njoke ngũhoe na njĩra ya gĩtĩo mũno ũkorwo ũgĩ-subscribe channel-inĩ ĩno nĩgetha hĩndĩ yothe video ĩkorwo ĩkiumĩra nĩ gũkorwo ũkĩmenyithio na ndũkũhĩtũkwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ũgũkorwo ũni-supportĩte mũno. Reke twambe tũthikĩrĩrie magathĩti. Karibu. Muthenya wa mwisho kana muthenya wa muthia fio mwaka-inĩ wa 2025 ni muthenya wa Jumatano tarĩki 31 mweri-inĩ gwa Dithemba mwaka wa 2025. Gatheti na gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya People Daily. Gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation ng'ano nĩ imwe kwa rũgano rwa karatathi ka mbere, ng'ano nĩ imwe nitwaranĩte wega na rũgano rwa gatheti ya The PD kana People Daily karatathi ka mbere rũrĩ na ngũrani o hanini no gũtuĩka ona ruo no rũkĩhanaine na ng'ano ici cikĩrĩ thĩinĩ wa gatheti ya The Standard na gatheti ya The Daily Nation. Standard na The Daily Nation cirari horo wĩgiĩ muthenya wa ira thĩinĩ wa igongona rĩa kugĩra horo ũrĩa warĩ MP wa Lugari mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo. Tũkwanjia na gatheti ya The Standard karatathi ka mbere ĩrari horo wĩgiĩ maithori marĩa marakĩonekire kũrĩa mwena wa Lukamanda Grounds kũrĩa kũrarĩ na igongona rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa warĩ MP wa Lugari no Cyrus Jirongo. Nĩ kũrarĩ na maithori makũrĩrĩra mũndũ gwĩtwo Jirongo na kũrarĩ na maithori makũrĩrĩra ciama kũrĩa atongoria amwe marakorirwo makĩrĩrĩra ciama makiuga atĩ nĩ irakorwo ikĩhotoma, nĩ irakorwo ikĩninwo o gĩa biũ. Na hĩndĩ ya igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Jirongo, atongoria a kĩũteti nĩ marakorirwo magĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri nĩwe William RUTO makĩmũkũmithia kana magĩkũmithia mũbango wake wa kũnina ciama cia kĩũteti atĩ nĩgetha akorwo akĩnina ũcindani mwaka-inĩ wa 2027 nĩgetha agakorwo agĩthurwo na ũingĩ wa kura. Na gĩkuũ kĩa Jirongo nĩ kĩrakorirwo gĩkĩarĩrĩrio mũno na njĩra nene mũno nĩ atongoria angĩ makorwo makimenereria na guteaneria riboti cia rũhonge rwa borithi iria cirauga atĩ mũndũ gwĩtwo Jirongo akuire kumana na mutino wa barabara, no aingĩ ao marauga atĩ Jirongo nĩ kũragwo oragirwo kau karĩ o gathenema kanini gagũtua atĩ Jirongo akuire kumana na mutino wa barabara. Tuko tukimurika ndeto yo wega na igongona rĩrakoretwo rĩkĩgucĩrĩria andũ aingĩ mũno, atongoria aingĩ mũno na mũingĩ andũ aingĩ mũno kuma mwena ũcio arĩa marakoretwo magĩũka gũkorwo makiugĩra ũhoro mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo. Yo nĩ gatheti ya The Standard karatathi ka mbere. Gatheti ya The Daily Nation rũgano taru ikandia kana yakorwo kĩandĩka rũgano rwĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo ũrĩa wakorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa ũteti mĩaka 33 mĩhĩtũku. Akoretwo thĩinĩ wa ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kahinda ka mĩaka 33. Kũrakĩrĩ na kĩhuhũkanio kĩnene mũno na nĩ kĩhuhũkanio kĩa kĩũteti kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩthamaka thĩinĩ wa igongona rĩa kũhurũkia mũndũ gwĩtwo Jirongo, kũrĩa atongoria magĩtiganĩte marakorirwo makĩoya mahinda mao gũkorwo magĩkũmithia ndeto ĩragĩtuĩka atĩ ĩrauga atĩ Jirongo nĩ gũkua akuire kumana na mutino wa barabara, no wetuĩka atĩ Jirongo nĩ kũragwo oragirwo. Moses Wetangula ũyũ nĩ speaker wa bunge ya kĩbũrũri nĩ ũmwe wa marakorirwo makĩaria na marakorirwo makĩhoyokĩrwo na njĩra nene mũno nĩ aikari a mwena ũcio kana maragĩkinyĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na nĩ arakorirwo agĩtarĩria ũrĩa marĩ na mũndũ gwĩtwo Jirongo muthenya ũcio akuire kana ũtukũ ũcio akuire. Nĩ marĩ na mũcemanio nake na mũcemanio wambĩrĩirie gataga kĩndũ thaa 2:15 ũgĩthiĩ nginya thaa 3:30 na makoto menake na mũcemanio nake na magĩcoka magĩtigana, agĩcoka akĩinũka kĩroko gĩkĩ kĩngĩ nĩguo acoka kũhũrĩrwo thimũ akerwo atĩ Jirongo nĩ arakuire wona matigana. Mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arekinyĩtie mwena ũcio na arakorirwo akiuga atĩ Jirongo nĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno na mũtongoria ũrendete democracy o ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ ciama gũkorwo ciĩrũgamĩtie, na akauga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakorwo ũkĩũrwo nĩ mũndũ wa bata mũno, mũndũ ũngĩgatuĩka nginya president mũthenya ũmwe wa mĩthenya, na akiuga atĩ nĩ kĩha kĩnene mũno kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya o ũndũ ũmwe na famĩlĩ, na aragĩkorwo agĩcokeria ngatho arĩa makoretwo magĩkĩnyitĩrĩra famĩlĩ ya mũndũ gwĩtwo Jirongo kuma o rĩrĩa akĩhurũkire. Gatheti ya People Daily tũkũmĩrora ndagĩka ta 2 ũguo tondũ rũgano rwayo nĩ rũkĩrĩ na ngũrani na ngathĩti ici ingĩ cierĩ, na ngathĩti ĩno yakorwo ĩkĩmũrĩka ikuũ iria cianakorwo ikĩhanĩka cia andũ marĩ igweta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, no thirikari ĩrĩa yanakorwo kuo hĩndĩ ĩyo ĩgakorwo atĩ wĩra wayo no kũhithĩrĩra. Ikuũ ici ikoragwo igĩcirĩrio atĩ andũ aya nĩ gũkorwo makorirwo makĩũragwo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũteti. Ikuũ ici cianakorwo ikiumana na maũndũ matiganĩte, atongoria makorwo makĩũragwo na njĩra ya kĩriganao a Kenya hamwe na famĩlĩ ciao magakorwo magĩtigwo mena ciũria nyingĩ mũno. Kĩrĩa kĩngĩ
ingituma mundu wao akorwo akiuragwo thirikari iria ikuo nayo igakorwo ikihithirira ndeto teno aria manakorwo makiuragwo na njira ta ici kana njira teno itarakimenyeka wega ni ta mundu gwitwo JM Kariuki, Alexander Muge, mundu gwitwo John Kaisa, Ongondo Were, Jacob Juma, Robert Ouko udomwe na Pio Gama Pinto hamwe na age aige muno. Na gatheti ya People Daily ninabia na mwaka-ini wa 1965 kwani tariki 24 mweri wa Februari mwaka wa 1965 ni muthenya uria mundu gwitwo Pio Gama Pinto akorirwo akihorwo rithathi ari gwake mucii. Mundu gwitwo Pinto ari mwandiki wa mohoro ari no kurwa miaka 37 akiuragwo kuri tariki 24 mweri wa Keri mwaka wa 1965 na oragirwo ari gwake mucii mwena wa Parklands goko Nairobi. Na mundu gwitwo Pio Gama Pinto oragirwo miaka 2 tu thutha wa bururi witu wa Kenya gukorwo kigwatira wiyathi. Na mbere ari o mwandiki wa mohoro na koretwo agiukirira thirikari kana koretwo agiukirira aria makoretwo magetha makathina bururi witu wa Kenya. Na thutha ucio wona Kenya igwatira wiyathi ni akorirwo agithii na mbere gukorwo agitindikirira thirikari ati ndigakorwo no ritwa tu ya cenjia no ni nakorwo kihinyiriria a Kenya ni fati gukorwo kirutira a Kenya wira uria kwagiriire na nikio gikionekaga mundu gwitwo Pinto ni akoretwo akiaririria a Kenya muno akorwo akioneka ta arakorwo akihinyiriria thirikari kana gukirira thirikari na njira nene muno. Mukoroni ndendete mundu gwitwo Pinto nake mutongori kana atongori makorirwo magithurwo kana magikioya wathani thutha wa Kenya kwigwatira wiyathi ona matia mwendete ona hanini nikio abangirwo gukorwo akiuragwo na oragirwo ario gwake mucii mwaka-ini ucio wa 1965. Thutha ucio andu atatu ni macokire gukorwo magikio ngono magikoirwo ati no makorirwo magibanga jama ya kuraga mundu gwitwo Pinto na magikio thiini na magikorwo makioho amwe ao matuire thiini na okorwo agituika ati miaka mingi thutha ucio mwari wa nyina na Pinto ni akorirwo akiaria ari kuoria bururi wa Canada na kiuga ati aria makorirwo makiohwo acio tio moragire ona tio moragithitie mundu gwitwo Pinto aria moragire Pinto mari o goko andu-ini no marorora nginya muthenya wa umuthi. Mwaka-ini wa 1969 uria wari minister wa economy and planning etagwo Tom Mboya ni akorirwo akihorwo rithathi na kuragwo ari barabara-ini ya government road iria twitaga muthenya wa umuthi Moi Avenue egoko Nairobi. Thutha ucio nake mundu gwitwo na Hashon Jega Njoroge ni akorirwo agikio thiini agikuruhanio na kuragwo kwa mundu gwitwo Tom Mboya no kuragituika ati thirikari ya hindi yo kana tongoria a hindi yo mekire o kunyita mundu gwitwo na Hashon Jega Njoroge o kuhumbira uhoro wegie kuragwo kwa mundu gwitwo Tom Mboya tondu kuragituika ati oragirwo ni undu wa maundu ma kiuteti. Na gatheti no ikoretwo githii na mbere kumurika ikuo ciana korwo ikioneka iria irakorwo igikuruhanio na maundu megie uteti iria yakoretwo igikuruhanio na mabarabara kana mitino ya barabara gwetwika ati aige manakorwo makiuragwo ati makwirira barabara no ni maundu megie kuragwo makahithanio na mitino ya barabara. Tena mwaka-ini wa 1972 Ronald Gara ni akuire ari barabara-ini mwena wa Konza gari yake ari ihenya-ini ethiete barabara gwetwika ati gutire kwamenyeka wega netia gwathire tondu kuringana na andu amwe maugaga ati kwina njuki ciaingĩrio thiini wa gari yake akiremwo ni gukorwo agitwarithia gari na gikorwo ikigia na mutino wa barabara na agikua hau. Angi nao maugaga ati ni nyamu cia githaka ciakiranagia barabara mundu gwitwo Ronald Gara onoguo akigeria gucieherera na gari yake ikigia na mutino wa barabara na agikua hau. Na tugicokereria ri reke tore horo wigie mundu gwitwo Josiah Mwangi Kariuki uria tui kana tuiguaga wetagwo JM Kariuki. Mutabo Niturashokereria na wakamwire tucokereria nyambe ngoririkanio ho wegie kuria Nice Digital City aria marakorehera mutu mwega muno wa ngima wa Nice Extra ningĩ no ũkorwo kiamũkĩra mbeca cia LPO financing ũndũ ũmwe na roni kana ngombo ya nginya ciringi mirioni 3 ũbatara kũhihinya kuma thimũ-inĩ yaku *247*6# *247*6# kana kwetukĩra Equity app ona kana Equitel ũkorwo kiamũkĩra ngombo ya nginya ciringi mirioni 3 ũndũ ũmwe na roni kana ngombo ya boost kana getha we ũkorwo wĩna mbeca cia gũkĩruta wĩra waku na mushere wa Pure Pishori wa Nice Pure Moya Pishori uma kure kwa Nice Rice Millers aria makoro magethia makiria ma nuthu ya mushere wothe wa Moya na torogo mena nginya mutu mwega muno wa ngano mutu wa shabashi we shama muno wa tonya thini wa mikawa yao itatu ya Nice Digital City Hotel ni ukoria ngima njega muno ona nginya kamushere na thogora we the muno na baya wa thimu 0729 661 667 0729
079661 667 kana 0755 200 197 0755 200 197 coka thina wa gatheti cia muthenya wa umuthi gugutaragiria horo wegi andu aria manakorwo makiuragwo na ikuo ciao ikorwo ikihithanio wega ni thirikari ya hindi yo. Josiah Mwangi wa Kariuki kana JM Kariuki watuika ati ni akoretwo akiaga kuma gwake mucii akinyitwo migwate na gikorwo akiaga thiko ciganona nona yo thirikari ya hindi wona andu makorwo makinegena maugiri ati mundu gwetwo JM Kariuki ni akoretwo akioha thabari na gathie bururi-ini wa Zambia no mwire wake wakorirwo gikionekana thiko ciganona thutha ucio wi mutito-ini wa Gong kuria uthio wake wakoretwo ugicinwo na acid na mwire wake ni wacinitwo. Patrick Shaw nake oyo no ekaine muno oyo Patrick Shaw ni mundu wa ekaine muno gatagati ka miaka ya 1970s ginya miaka ine ya 1980s. Oyo ni mundu wari mutungu na ari muforithi wari na uria meragwa ni mundu korwa na miramba minne mundu munene muno ari muforithi na mundu gwetwo Patrick Shaw ni etigiretwo ni borithi othe ona tiga gwetigirwo ni borithi ni etigiretwo muno ni meito na ekinae na gitumine kiriku wira wake wari kokoro akihitana na ekinae nekaga ena gari yake muthemba wa Volvo KHT 845 ino nio gari ire akorwo githiororoka nayo agethana na meito na hothagira mushinga muthemba wa pistol acamania na muici amenya uyu ni muici uri rakorwo agetha arikageria hau kuhura rithathi na mundu ni akoretwo agitigirwo muno ni aici tondu aigua gwe kundu kuraiyo kana aigua muhugu gwe kundu kurabatana kana kurenda ukorwo gukiyo ni akorwo akirumanira na meito teyo na akorwo akimenina ogia fio hari muthenya akoretwo agicemania kana akoretwo agitengerania na meici yeyite kuma kuri mwena wa Dagoreti yeyite kimanjika kinene muno kia besha kuma kuri mwena wa Dagoreti na magitengerania farafara na gari agethia kihituka meici no nagethia haria mbere kirugamia gari yake akimihingiriria agicomoka gari yake ena mushinga otoratunaga thiini wa thenema ageterera gari yoke akihura uria watwaraga gari yo rithathi na akimuraga hau acio ange nao mari thiini wa gari yo ageka otoguo na akimahura rithathi akimanina otiga omwe tu akaretwo akienda gukorwo akiura na mbeca iria makoretwo makiya na aumanja onake arikeirio hau na akiuragwo hau mundu gwetwo Patrick Shaw ni amenyekire muno thiini wa bururi wa Kenya na akimenyekagia na atongoria matiganite na gwetwika ati thutha ucio na korirwo akihuthika ni atongoria kana ni ateti gukorwo akiruta undu uria gatheti ino ati ni dirty work tumawira tunini twakweheria andu aria marakorwo magiukirira ateti amwe na tikomeheria ati marakorwo magitwarwo handu aca ni kumoraga na kumanina. Thutha ucio mundu gwetwo Patrick Shaw ni akorirwo agikua na akuire kumana na ngoro yake gukorwo ikirugama kana heart failure mwaka-ini wa 1988 no ndeto na yakorwo ikirorwo wega andu maugaga ati uyu ni kuhorio ahoririo otakanyitira tondu ni akoretwo ena thiri nyingi muno cia aria mari thiini wa thirikari ng'ano igakiandikwo kana rugano rwakiandikwo rwigi andu aingi muno mundu gwetwo Dr. Robert Ouko ona kere minister wa foreign affairs na akorirwo akiuragirwo gwake mucii mwaka-ini wa 1990 na thirikari akorirwo kiuga ati ni kwiyuraga eyuragire no mwire wake warorwo ni wakoretwo ucinitwo nuthu no wetweka ati thirikari yori yogire ati ucio ni kwiyuraga areyuragire na arecina nuthu angemana korwo makiuragwo na njira ya kiriga ni mundu gwetwo Bishop Alexander Muge mwaka-ini wa 1990 Father John Kaisa mwaka-ini wa 2000 uria wari MP wa Kabete George Muchai mwaka-ini wa 2015 na horirwo rithathi guku Nairobi nake Jacob Juma oragirwo mwaka-ini wa 2016 Charles Ongondo Were onoragirwo mwaka uyu turi kuri tariki 30 mweri wa kana mwaka uyu wa 2025 ni gatheti ya PDM murikite ng'ano ici ciegi andu manakorwo makiuragwo na njira ya kiriga no thirikari cia hindi yo yakorwo ikihithania ikauga ati acio hi ni maundu makorirwo makika kana makorirwo magekua kumana na njira ingi no getweka aya othe ni kuragwo manakorwo makiuragwo. Gatheti ya The Standard karatathi ka mbere ndakonda kwira ati rugano rwandikitwo thiini wa gatheti ya The Standard no rwandikitwo thiini wa gatheti ya The Daily Nation na no rukirikitwo ginya gatheti ino ya PD na guku thiini tukajia na gatheti ya The Standard tutukanie wega na gatheti ya The Daily Nation. Muthenya wa ira mutongoria wa bururi William Ruto nirakorirwo agikirirwo na njira nene muno ni atongoria matiganite ni kiria marauga ati ni kuingirira uhoro wegie ciama na mararagia mari mathiko-ini mundu gwetwo Cyrus Jirongo kiharo-ini kia Lumakanda kule county ya Kakamega na Ruto ni arakorirwo agiukirerwo muno na kira kironeka ati ni igeria riake ria gukorwo akiuraga ciama kana kunina ciama cia kiuteti nigetha mwaka wa 2027 ndakana karo ena ushidani ona hanini. Igogona ria kugira uhoro mundu gwetwo Cyrus Jirongo rirakorirwo rigicenjia riratwika ria kiuteti magana ma Akenya na marekinyetie atongoria na marekinyetie kou na marakorirwo magiukirira thirikari muno marakorirwo makiregana na riboti ya borithi ati mundu gwetwo Jirongo akorirwo agikua kumana na
mutino wa barabara kuria mwena wa Naivasha. Magitongorio nora wale Senator wa Vihiga na murata wa hakuhe muno wa mundu gwitwa Jirogo etagwo George Hanini atongoria cio marakorirwo makiuria ciuria nyingi muno ciige gikuo kia mundu gwitwa Jirogo na makauga ati no maguthina mbere gukorwo makiuria ciuria ici. Mundu gwitwa George Hanini arakorirwo akiuga ati aria maraigwa oru ni ciuria iria irorio menda kumoraga mamoraga tondu matigotika kuria ciuria makuria ciuria o nginya rira cigakorwo igicokio na makorwo makiheo anja iria yagereire. Ore wale miago kuna iro fetagwo Philip Kisia uyo nake anakorirwo akiaria na rũthiomi rwa kwao na arauga ati Jirogo ni kuragwo oragirwo ni andu mari thiini wa thirikari na arakorwo akiongerera kuga ati thakame ya mundu gwitwa Jirogo ndekurira oro uguo. Boni Harwale uyu nake ni senator wa kuria mwena wa Kakamega araugire ati Jirogo ni kuragwo oragirwo na wetweka ati mundu na arakorwo akiongerera kuga ati mundu uretikia riboti iria iraheanwo ni borithi ucio noga mundu muguruku. Nake muikariri giti wake magia kano etagwo Gideon Moi na akorirwo agitariria uhoro wigi urata wake mena Jirogo wa miaka mingi muno na kauga ati ni maundu maingi muno manakorwo magibanga ni maundu maingi muno manakorwo makihingia mena Jirogo na kauga ati mundu wothe wanakorwo ari murata wa Jirogo etikere kunyitirira family yake nigetha onawe keigwe ni ragicirio ni arata a mundu gwitwa Jirogo. Mwandiki munene wake makia ODM etagwo Edwin Safuna mwena-ini wake araugire ati ndari na mwihoko ona hanini ati thirikari ya muthenya wa umuthi ni ukorwo ikinyukia ikinya o riothe regie kumenya kiria kirarire mundu gwitwa Jirogo na kauga ati mundu wothe nakorwo agiukirira thirikari na kumira ikorwo gika uthuthuria ucio no mihomo yake arate ucio no mahinda make arate agagutire undu ono liko thirikari eno eokorwo ikihingia. Nake gavana wa kuria mwena wa Siaya etagwo James Orengo nyana korirwo giukirira mutongoria wa bururi undu mwena mihango yake ya kuraga ciama kana kunina ciama cia kiuteti na kauga ati uyu ndogo ukoretwo kihanika araheana muhiano wa kiama kia minister munene mundu gwitwo Musalia Mudavadi ni kuririkana kiama giake ni yakorirwo kimerio wega ni UDA kiama kia Ford Kenya nakio undu mwena kiama kia ODM mundu gwitwo James Orengo arauga ati ici ciere cirega ciraini ga gukorwo ikimerio na iriganire kaimana na kiama kia UDA. Mwena-ini wake ule wali president wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arakorirwo akiuga kana akorirwo akiuria atongoria makorwo makiheana gitio undu mwena kuhe itio ciama cia kiuteti undu mwena democracy. Miario ya mundu gwitwo Orengo na Uhuru nirakorirwo kirongoreria mucemanio wakoretwo kihanika kiumia kihituku muciini kwa William Ruto kuri mwena wa Kilgoris kuria kwari na mucemanio gatagati ka Ruto na atongoria a kiama kia ODM na mabangaga uria makonina kiama kia ODM nigetha gikorwo kigira thiini wa kiama kia UDA na ni miario mingi muno rakorirwo igikiario muthenya wa ira he mundu gwitwo vice chair wa kiama kia ODM etagwo Godfrey Osotsi mena Edwin Sifuna uyu ni mwandiki munene wa kiama kia ODM ni marakorirwo magiukirira Ruto na marakorwo makimwira atigane kaimana na kiama kiao kia ODM na Sifuna narakorirwo agicokeria ngatho mutongoria wa bururi wana hau gabere mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni undu wa uria akorirwo kinyitirira Raila Odinga na kauga ati aria othe marakorwo magitambia muhuhu ta mundu gwitwo Gladys Wanga uria werega kuga ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arakorwo akiriha atongoria amwe manine kiama kia ODM ati ucio no muhuhu na arakorwo akihoya urekeri kuma kuri Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ndu wa miario ya governor wa kuri mwena wa Homa Bay uria nawe muikariri gitika nawe chairman wa kiama kia ODM etagwo Gladys Wanga. Kwina atongoria marakorirwo makiukira kana marakorirwo makiaria muthenya wa ira marokirirwo na njira nene muno marahoyokirwo na njira nene muno. Wa mbere ni speaker wa bunge ya kibururi mundu gwitwo Moses Wetangula ona kenena korirwo akiaria muthenya wa ira na nakorwo akiaria uhoro wigi uria macamanitie na Jirogo utuko ucio akorirwo agikua na arakiuga ati ni orwo ni mundu wa hakuhi muno na ciuria iria ciothe a Kenya marakorwo makiuria hena bata makorwo magicokerio. Mwena-ini wake nake minister munene Musalia Mudavadi ni rari na ihinda iritu muno gukorwo akiaria kana kuheana ndumiriri yake tondu owona athie kwaria aria marekinyite thina wa igongona riu no kuhoyoka marahoyokaga makanegena ndanahota gukorwo kiheana ndumiriri yake wega na gutukana na korirwo akiaria na arakiuga ati he maundu maria thirikari iragi kana ruhonge rwa borithi kana ura uthuthuria ni rugutigirira ati maundu mothe ni makorwo makirorwo na mathuthurio wega kumenyeke niki giakorirwo gikiuraga mundu gwitwo Jirogo. Na tugicoka kuri mundu gwitwo Boni Halwale uyu ni senator wa kuri mwena wa Kakamega nena korirwo agiukirira mundu gwitwo speaker Moses Wetangula na arauga ati ni afatie wega gutariria ni maundu mariko makoretwo makiaria na Jirogo utuko ucio Jirogo akuire
Harone na akorirwo akiongerera na ugati tirite ne mbere mundu gwitwo Wetangula na Njirogo gukorwo magicemania gitumine kiriku wabici ya Halwale na wabici ya speaker mundu gwitwo Wetangula ikoragwo hamwe thiini wa parliament buildings na kauga ati tiremwe timere timaita matatu ni maita maingi muno anona mundu gwitwo Njirogo agethie mucemanio kwa Wetangula magaikara gatagati ka ndagika 30 nginya ndagika 45 na arauga ati he bata mundu gwitwo Wetangula akorwo agitariria wega ni maundu mariku marakoretwo makiereria wega na Njirogo mbere ya akuete tondu arauga ati Njirogo aroragirwo ni undu wa ngurani cia kiuteti kana ngurani cia kibiashara. Muikariri giti wa kamiti ya mathiko ma mundu gwitwo Njirogo etagwo George Hanini mena muratawe mundu gwitwo Fred Gumo ni marakorirwo makiaria na marauga ati Njirogo ndaguthie oro uguo ni magokorwo magitabania maundu kana magokorwo magitabania magongona ma unduire wao nigetha aria marakorirwo makiuraga mundu gwitwo Njirogo makorwo makinyitwo ni kirumi na maranjirie na kunengere mundu kana kunyitithia mundu gwitwo Njirogo toci iramundio niranengerwo kana iraigwo gukoini kwa mundu gwitwo Njirogo akumurika aria makorirwo makimuraga ngwiciria gwaituika ati giki ni kirumi kinene muno kiria gukorwo gikinyita aria othe makorirwo magibanga na makiuraga Njirogo ni kuringana na unduire wao uria manakorwo magika marauga ati thakame ya Njirogo ndengeitika oroguo. Nakatore kina rugano rwandikitwo thiini wa ngatheti ino ya The Daily Nation karatathi ga gatatu tondu na kumbere iria ciandikitwo ni undu mwe na ngatheti ya The Standard no hanini tutorore horo wigie mathomo tukiambiriria mathomo thiini wa term 1 kiumia turorete watakorwo kwina thina gitumini kiriku tondu ruhonge rwa TSC Teachers Service Commissioner rwa andiki a arimo rutire na mbia cia kuigana gitumini kiriku tondu mbeca iria makoretwo makigairwo cia mwaka uyu turi citingeigana na kuringana na uthuthuria ureketwo riboti irakorirwo kirekererio ni Usawa Agency odumwe na Zizi Africa ici ciere irauga ati kwina unyihu wa arimu 100,000 thiini wa mathukuru maitu kuma primary nginya mathukuru maitu ma college odumwe na universities na wetweka ati kuhana oroguo kwina arimu makiria ma 40,000 arimu aria makoretwo mathomete ni arimu makinyaneire mena nginya experience ni meandikithĩtie ta arimu no matire mawira ona gutweka kwina unyihu wa arimu makiria ma 100,000 ndeto ikorwo kirehehi wa uhoro wigie kwigucia kwa mathomo na ndeto na korirwo kiambiriria o riri thirikari iria ikwenda gikeno yakorirwo kiuga ati irathi cia grade 7 grade 8 na grade 9 cikara thiini wa primary school no na hau mbere ni kuririkana thirikari iria yari kwa ya Jubilee ni yabangite na kanjia nginya gwaka irathi thiini wa secondary schools nigetha senior primary school ikorwo kana irathi cia grade 8 and 9 and 10 ikorwo igitwarwo thiini wa secondary school no maundu macio magikorwo magicenjio ni thirikari ino wona yakioya wathani neguo kuri ambiriria karia yaku Kenya School of magatheti ma muthenya wa umuthi uguo niguo megukihanaga tuguthomagirwo ni Uncle John wa Hienyu kuma kuria gwa Kameme FM ririkana guku ni gwa kurana na urathi na mbere na guthikiriria magatheti o tole mekuhanaga haha moko-ini ndina ngatheti ya Taifa Leo na ngatheti ino ndiri na utiganu munene kuma na rugano icio twaigua kuma ku magatheti-ini macio mangi no ruria rwina utiganu hanini taru rwa Njirogo ni turona President Uhuru Kenyatta ahoritwo visa hau kuguo ni kuonania hena undu arakiugire na arakiuga ndegukorwo akitikira andu aria me thirikari-ini makorwo makimuikia ciara ona akorwo ni mustaafu ati aliona undu onake ena undu onake angika agituika ni wa gucogothwo hena rugano rungi haha uguo ruga China sasa yachokoza Taiwan China yarusha makombora kuelekea kisiwani huko Taiwan ambacho inazingira uguo ni uria thi irathi na mbere na kuigarura ririkana thi ng'ima ni gukoretwo na msuke na channel ingi kana mitambo ya thi ng'ima kana kuria mohoro makorwo makiheanwo makuma thi ng'ima yothe makoretwo makiringithania na maundu maya makauga ino yahota gukorwo ni kiambiriria kia kiretwo World War 3 ririkana ona kuria Russia na bado na Ukraine no kurathi na mbere na gukorwo na bara imwe ndito muno hena rugano rungi rurauga IBC ajitetea kuhusu jina la Wamuthende kumana na uchaguzi mdogo uliofanyika huko mbere na ritwa riu ni riakorirwo rikirehe thigithigi muno tondu gwaituika kwina mundu hau agicenjetie ritwa
Hena mundu ũngĩ uretwo Rais aombea bondia dua ya afueni, yani bondia Anthony Joshua alipata ajali akiwa huko Nigeria. Ni mũrũi wa ngundi mũnene mũno, na thaika ĩno icera-inĩ rĩake kũrĩa mwena wa Nigeria, na ĩrakoretwo akĩingĩra accident ĩrĩa ĩrakostire ikuũ cia andũ erĩ arĩa mararĩ hamwe nake ngari-inĩ ĩyo, tondũ nĩ ĩrarĩ accident ĩmwe nene mũno. Reke rĩu twambe tũtigane na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Taifa Leo, tũkorwo tũkĩrũga ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa iharo-inĩ, tũkorwo tũkĩona ũrĩa iharo-inĩ gũkĩhana. Mũthenya wa ira EPL nĩ ĩrathakagwo, na nĩguo maũndũ marahanaga. Arsenal nĩ ĩrathakaga na timu ĩgwĩtwo ya Aston Villa, na Arsenal nĩ ĩrakoretwo na mũbira ũmwe ũrarĩ mũritũ mũno, ona gũgĩtuĩka kĩu kĩrarĩ gĩbindi kĩa mbere. Gĩbindi gĩa kerĩ maũndũ marahũthahũtha na ĩrahota gũbunga bao 4-1. Trossard nĩ ũmwe wa arĩa marabungire, na bao yake nĩ ĩrarĩ thaka mũno. Mũbira ũyũ nĩ ũrarĩ mũritũ, tondũ Aston Villa ndagĩka ĩyo ĩrakĩrĩ position-inĩ ya gatatũ EPL-inĩ ĩrarĩ na point 39. Arsenal nĩo mararĩ a mbere mararĩ na point 42, rĩu matikĩrĩ na point 45, na Aston Villa ĩgagĩtigwo o harĩa ĩrarĩ na point ciayo 39. Na mũbira ũyũ nĩ ndahotire kuona ũrĩa Arsenal mara high press, na ngona high press ĩno nĩ ĩrateithia, na ndĩrakorwo ngĩciria atĩrĩrĩ, pressing ĩno yao no korwo nĩyo bado ĩmaigĩte harĩa igũrũ nginya First League-inĩ ya Champions League, na nĩ maragĩthiĩ na mbere na kuonania maumĩrĩra mega. Rĩu nĩ magĩtongoretie mbere ya Manchester City na pointi kĩndũ ta 5 ũguo, na gũtuĩka Manchester City na gakorwo gĩthaka mũthenya wa rũciũ. Manchester United marakorirwo magĩthaka na Wolves, na Wolves marahotire gũgĩthaka kuonania mũbira at least mwegega, ona gũtuĩka timu ĩno ya Manchester nĩ ĩkoretwo ĩkĩonania maumĩrĩra matarĩ mega onayo. Marauma ndiro ya 1-1 Burnley na Newcastle ĩrakorwo ĩgĩcinda bao 2-1. Chelsea na Bournemouth ĩyo ĩrarĩ ndiro ya bao 2-2, kũrĩa rĩu ndagĩka ĩno Chelsea marongererwo point 1, mararĩ na point 29, rĩu matikĩrĩ na point kĩndũ ta 30 ũguo hamwe na Manchester United. Nottingham Forest na Everton marathaka, Everton akapiga mtu 2-0. West Ham na Brighton, nĩ mũbira ũngĩ ũrakĩrĩ mũritũ. West Ham me kĩndũ namba 17 hau ũguo, na nĩ marahotire kũnyita ndiro ya 2-2 andũ aya metagwo a Brighton, na gũtuĩka West Ham mararĩ kũrĩa mwena wa mũciĩ. Reke tũrore mũthenya wa rũciũ EPL iria igakorwo cigĩthakwo. Nĩ gũgakorwo na games cia EPL iria igakorwo igĩthakwo mũthenya wa rũciũ, na fixture hana ta ũũ: Crystal Palace magakorwo magĩthaka na Fulham, macio nĩ mathaa ma 2:30. O 2:30 Liverpool makorwo welcome Leeds kwao. Mũndũ ũgwĩtwo Brentford agakorwo agĩthaka na Tottenham. Sunderland igakorwo igĩthaka na Manchester City. Gũkĩhana ũguo rĩ, reke ngũmenyithie ũrĩa EPL ĩtariĩ ndagĩka-inĩ ta ĩno ũguo, na ũrĩa ũtongoretie pale kileleni bado ni Arsenal, pointi ni 45, nafuatwa na Manchester City, pointi ni 40, ingawa Manchester City ako na mpira mmoja mkononi, bado hajacheza. Amecheza jumla ya mechi 18, mwana Arsenal amecheza mechi 19. Aston Villa vile amecheza pointi 19, ana pointi 39 hapo nambari 3. Liverpool anajikakamua na yuko katika top 4, ana pointi 32, anaingia kwenye 4 bora. Chelsea wanafuata, Manchester United pia wanafuata unyo, wote wakiwa na pointi 30, wanafuata na kutenganishwa na goal difference. Sunderland magokana bamugwaja mena point 28, Everton mena point 28 onao, Brentford point 26, Newcastle mena point 26, makanyitana na Brentford na makahiga iyo list ya top 10. Reke rĩu tũthiĩ mũthenya wa tũrore ũrĩa maũndũ marahanaga kũrĩa mwena wa AFCON. Benin na Senegal marakorirwo magĩthaka, na Senegal ĩrakorwo ĩkĩgũtha mũndũ bao 3-0. Rĩu ndagĩka ĩno AFCON ci group stages, na taru group ta ĩno ĩna Senegal nĩ ĩrĩkĩtie gũthakwo mĩbira yao yothe, na Senegal agatongoria. Koguo nĩ kuonania mũndũ ta Senegal nĩ akoretwo akĩrũga gĩturwa kĩu kĩngĩ. Nĩ gũkorwo gĩkũmenyithia ũrĩa
maundu mahana ko group stage ine. Botswana ira nä arakorirwo agithaka na mundu ugwitwo DR Congo. DR Congo iragutha Botswana bao 3 gwa 0. Tanzania irathaka na Tunisia na kuma ndiro ya 1-1. Nigeria marathaka na Uganda macio marari mathaa imwe, nayo Nigeria irakorwo igicinda bao 3-1. Koguo riu Uganda ni gukorwo igicoka tondu riu ndigwiciria ni megũkorwo magithaka game ĩngĩ. Group yao ni ĩrĩkĩtie guthaka mĩbira yao yothe na marakĩrutwo ũguo. Mũndũ ta Nigeria arakoretwo qualified kuma group stage-inĩ o tene. Muthenya wa umuthi kwina mĩbira ikwambia hau thaa 1 na iyo ĩngĩ ikorwo igithakwo thaa 4. Equatorial Guinea ikorwo igithaka na Algeria, Sudan ikorwo igithaka na Burkina Faso, Gabon ikorwo igithaka na Ivory Coast, Mozambique ikorwo igithaka na Cameroon. Riu reke tukirore uria group stage cia AFCON cihana. Ririkana guku ni gwakũrana na ndagĩka ĩno nyambe ngũrie na gĩtĩo wambe subscribe channel-inĩ ĩno nĩgetha hĩndĩ ĩyo yothe video ta ĩno ĩgũkorwo ĩkiumĩra ũgũkorwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Group stage cia AFCON cihana ta ũũ. Morocco group ĩyo already nĩ ĩrĩkĩtie gũthaka game ciao ciothe. Morocco nĩyo ĩtongoretie, ĩgabuatwo nĩ Mali, acio already nĩ qualified to the next stage. Comoros na Zambia megũkorwo magicoka muciĩ. Egypt, South Africa, Angola na Zimbabwe magoka group B. Egypt na South Africa wana qualify. Angola na Zambia makorwo magicoka muciĩ. Nigeria, Tunisia, Tanzania na Uganda, timu ciothe cia East Africa, Tanzania na Uganda makarigia o ũguo mabuatanĩte, koguo nĩ megũkorwo magicoka gũkũ. Nigeria mathiĩ na mbere hamwe na Tunisia. Reke rĩu turore group D. Group D ina Senegal, DR Congo, Benin na Botswana. Senegal na DR Congo tongoria na ndio megũkorwo magĩthiĩ na mbere itinga rĩu rĩngĩ rĩa macindano macio. Algeria na Burkina Faso magatongoria group E ni Algeria number 1, Burkina Faso number 2, magacokwo ni Sudan na Equatorial Guinea. Sudan na Equatorial Guinea makorwo magicoka muciĩ. Cameroon na Ivory Coast magatongoria group F. Kundathi group E na group F matithakĩte mĩbira yao yothe, no timu ta ya Algeria ĩyo already nĩ qualified tondũ nĩ gĩcindĩte mĩbira ĩrĩ, tigarĩte na mũbira ũmwe na agatongoria na point ta 6 ũguo. Koguo noguo maũndũ mahana. Group F ina Comoros, Ivory Coast na Mozambique na Gabon. Acio nĩ magakorwo magĩthaka mĩbira yao ya mũico mũthenya wa rũciũ, na ũguo nĩguo gũkĩhana. Ririkana gũkũ nĩ gwakũrana. Rĩu ndĩrakĩenda